from most faces, we are ready to kick off. Thikũ ikũmi na inya kuuma rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta anĩrĩire ndundu yake ya maminista, mĩhango ya kũigĩrĩrwo kabirũ arĩa mendekithĩtio itũũra-inĩ ngũrani nĩ yambĩrĩirio ũmũthĩ. Kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ wamũrani na ĩrĩa ĩtongoragio nĩ spika wa mbunge Justin Muturi nĩyo ĩtabanĩirio ũthũrimi ũcio ona thengia ya mbunge kuuma ngwatanĩro ya NASA kũmĩng'athĩria. Profesa Margaret Kobia na ũrĩa wamũrĩtwo ministry-inĩ ya ũruti wĩra wa mũingĩ Jenda na mbeũ njĩthĩ nĩwe uma wa mbere gwĩkinyia kũrĩa ateteire kuumana na ũmenyo wake wa rũhonge rwa ũruti wĩra wa mũingĩ. Kobia akĩhũthĩra mweke ũyũ gũtetera ikinya rĩa President Kenyatta gũthondeka gĩturwa kĩerũ gĩa CAS, kũrĩa augĩte kamĩtĩ ĩyo ya ũruti wĩra wa mũingĩ nĩ yaranĩire na President na kũhĩtũkia ikinya rĩrĩ. The President has recently created new positions of Chief Administrative Secretaries. Did the president consulted you? The consultation was done. Justification was done looking at the previous administration, how cabinet secretaries were overwhelmed by what was on their table, and it was thought if we can have that level just below the cabinet secretary, who can only perform delegated function. Kĩũria kĩa gĩcunjĩ kĩnene kĩa mawĩra maingĩ thirikari-inĩ gũkorwo moetwo nĩ ndũrĩrĩ nini onakĩo kĩeyumĩria. Kobia akĩoneka gũtetera ũmenyo wa mũndũ igũrũ rĩa kũrĩa umĩte ta gĩtũmi kĩa ũheani wa mawĩra macio. John Munyes na ũrĩa wamũrĩtwo ministry-inĩ ya wenji wa maguta na mahiga ma goro, uma wa kerĩ kũrĩa Korira Hachaki akĩendekana gũtaarĩria mũrũgamo wake wĩgiĩ kĩgĩna kĩrĩa gĩthiaga kũrĩ mũingĩ wa kaunti iria maguta monekana. Hau kabere Munyes arĩ mũhari wa mbere kũregana na gĩcunjĩ kĩa ithano kĩrĩa kĩheanagwo, kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ onekire gũkorwo ũhorohetie mũrũgamo ũcio. I will see how the blocks can be reviewed. The licensing blocks, the exploration and exploitation of minerals. Some are so long, they have been there for the last 15 years, you are right. Ambassador Monica Juma na ũrĩa wamũrĩtwo ministry-inĩ ya maũndũ ma nanja wa bũrũri akĩoneka gũkorwo na ũcamba mũnene harĩ gwĩtetera, ũndũ ũrĩa na spika wa mbunge onekire kũiganĩra naguo. Farida Karone na ũrĩa wamũrĩtwo ministry-inĩ ya mĩgũnda, na kĩugĩte ũheani wa taito cia mĩgũnda, ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu ministry-inĩ ĩyo na kũhorohia ndũgamano cia ihinda gatagatĩ kao na kamĩtĩ ya mĩgũnda nĩmo maũndũ marĩa gũkorwo akĩrongoreria makĩria wona hĩtũkio gĩturwa-inĩ gĩkĩ. One of the key things that I'll say I'm proud of is not even the fact that I was a journalist. It's the fact that I have grown people. Because no organization can succeed if you do not grow people. So what can you associate with my name? I grow people. I allow people the space to grow. My management philosophy has been that you hire people who are smarter than you, because then work will happen very fast. If you want to be the only one shining, so you hire people who are not too competent, then you'll have a problem. Peter Munya na ũrĩa wamũrĩtwo ministry-inĩ ya maũndũ ma Afrika irathĩro, uma na ihinda iritũ kuumana na mĩhĩtwa ĩrĩa ĩkinyĩtio mbere ya kamĩtĩ-inĩ ĩno ya mbunge ĩkĩregana na kũamũrwo gwake. Thengia ya Peter Munya, gũtirĩ mwĩhĩtwo ũngĩ ũrakinyĩtio mbere ya kamĩtĩ ĩno ya mbunge ũkĩregana na kũamũrwo kwa minista acio angĩ. Mũthenya wa rũciũ kĩrĩa Kotobiko, Simon Cherugui, Ukur Yatani na Richard Achesa nĩo magekinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.